Nĩ ngatho na ũmũthĩ tũrathikĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro na arĩa mararũrũngana ũmũthĩ magĩtetia ikinya rĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mbunge-inĩ ya bũrũri nĩwe Charity Kathambi kumana na ikinya rĩake gũkorwo agĩikia kura kũhĩtũkia ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa ĩkoretwo ĩtemanĩtio mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Moro ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya finance mbunge-inĩ ya bũrũri nĩwe Kuria wa Kĩmani. No ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩigua ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya tũigue mũrũrũngano ũyũ wao megũthiĩ na mbere naguo nginyagia rĩ. Thengio muno, rĩtwa rĩakwa nĩ John Kamau na tũkĩte aya na mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũraregana na finance bill 2024 na tũrauga gũtirĩ ũrĩa mũmbunge ũrĩa tũcagũrĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ gitũ angĩthiĩ kũhetũkia atĩ gũtuĩke rĩu ciana itikũmĩa tondũ nĩ mambatĩrĩirie diaper atĩ rĩu gũtuĩke rĩu imwana ta ici itigũciarithia atĩ tondũ rĩu diaper nĩ ithire igũrũ atĩ nginya rĩu airĩtu na atumia matikaure tondũ nĩ mambatĩrie sanitary pads. Twakiuga nĩ tũgũka tondũ nĩ twamwĩrĩte nyamũ tũtiramera ta ikaria Njoro na tondũ nĩ onanĩtie atĩ ndangĩhota gũthiĩ na mbere gũtũrũgamĩrĩra tũrathiĩ na mbere na mũrũrũngano ũyũ hatwĩiga toni tũrorete Njoro tũnyitanĩre na arĩa me Njoro tũcoke tũthiĩ wabici-inĩ ciake na mũthia-inĩ nĩ atĩrĩrĩ we have to recall the MP. No nginya twandĩke twoe signature cia kuuga atĩrĩrĩ she is not fit to continue leading us as the people of this constituency tondũ maũndũ marĩa ithuĩ tũreganĩte namo nĩ mwarathiĩ kũhetũkia. Thank you. Tukorwo tukĩigua kuma kũrĩ mũikari ũngĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Njoro tũigue mũrũrũngano ũyũ wanyu nĩ tuonire ta ciumia ithatũ hĩtũku mwandĩkĩte memorandum ya gũkorwo mũkĩmwandĩkĩra wona akinya mbunge-inĩ ya bũrũri akorwo akĩgũithia ndereti ĩno ya kĩgĩna no ĩndĩ kĩrĩa tũracokire kuona nĩ akĩmĩhĩtũkia. Hihi harĩ handũ mwakorirwo mũkĩiganĩra nĩ mamwe ma marĩa me ndereti-inĩ ĩno gũkinyĩria atĩ mũmbunge wanyu nĩ egũikia kura ya gwĩtĩkĩria kũhĩtũkia ndereti ĩno? Njĩtagwo Karangũ wa Wanjikũ kuma Njoro na ndĩ ũmwe wa arĩa mahinyĩrĩirio nĩ mũmbunge witũ na tũkoria atĩrĩ tondũ nĩ twamũtũmire na tũkĩmwatha tondũ nĩthuĩ tũmwathaga tuo twathaga tũkĩmwĩra athiĩ auge ũrĩa andũ a Njoro marauga na andũ a Njoro maugire matikwenda finance bill nĩ tondũ so far ĩrĩa ĩho ya 2023 nĩ mahinyĩrĩirie enough ĩkamatua thĩni. Rĩu magĩcoka mongerere mawatho macoke matuongerere magoti mangĩ-rĩ gũgũikara atĩa. Njoke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe andũ a Njoro matiumĩte mirioni 2 tũtirĩ araithi ũguo aratuoya tũmwĩre andũ a Njoro ithuĩ tũrĩ agoro na angĩkorwo aciari aitũ megũtugwo ngombo atĩ atumia aitũ matigũkorwo makĩgũithĩrio rĩu ĩko mũndũ nĩegũthiĩ kuongerera diaper na pampers-rĩ mũndũ ũcio aratwĩciria atĩa ĩtigũtũnina aratũnina na nĩ thoni mũno tondũ nĩ mũtumia na abatiĩ gũkorwo agĩciria atumia. Ũcoke tũũrie ũndũ ũngĩ kũngĩtuĩka atĩ we nĩ ũrathiĩ kũmenya ũhoro wa mĩgũnda-rĩ gũkũ Njoro mĩgũnda ĩraiywo akirĩte-rĩ tũrakĩmwĩra atĩrĩrĩ okorwo nĩ aremetwo nĩ wĩra nĩ aingĩre ngari ĩyo ainũke kwao atũtigĩre gwitũ na tũtirenda itherũ tũtugĩte atĩrĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũtigũtiga nginya rĩrĩa andũ makauga Zakayo aikũrũke kuma mũtĩ-inĩ kana tũkũrenga mũthenya no nginya aikũrũke. Wa mũico ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ gũkũ Njoro mbeũ njĩthĩ tũtirĩ wĩra no ũraigua mũndũ ũgwĩtwo president arũgama ira-rĩ araugire atĩ nĩ mongeire mbeca thĩinĩ wa mathukuru aciari aitũ nĩ maremirwo nĩ gũthomithia ciana nyingĩ ci mũciĩ. Uhuru aratigire bill right kĩrĩa bithi 3,000 day school thaa ici 7,000 mũcumia ũcio tũgũthoma-rĩ university ĩno twĩnayo haha ciana nyingĩ ci mũciĩ nĩ tondũ wa kĩ aciari nĩ maremetwo nĩ kũrĩha bithi mwenda gũtũtua thĩni twaremwo nĩ gũthomithia nĩkĩ? Tunakwambia Zakayo lazima ushuke. Nĩ ngatho ũcio nĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Njoro ũgĩthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Charity Kathambi gũtigĩrĩra ithoma rĩa kerĩ kana second reading ya bill ĩno ya finance bill mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ akorwo agĩtĩĩa rĩtana rĩao rĩa kũgũithia ndereti ĩyo ya kĩgĩna kana ndereti ĩyo ya kĩgĩna. Na no macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ Egerton Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Mwaro nĩ waku.